atumia na ite percent ya atumia aria hiku aingi ni aria marangengana uria mangiuma thini wa mici wao ungiaga corona meciria ni mamuthuri ungumuiya ha turutaga wira thie hingure kawira gakwa ndiige ndimweherere ungiaga kira kuga ihi ni twana tutu twakwa ndirarega ndirarera ngomeno nie ndigutura nae ungiginya arakira ageciria uria kunina muthuri wake to ti umwe kana eri tuonete undu ucio atigirwo freedom ungiarangengana kuigana ari kondo na mundu mwega ungi ungihikia mundu ungi ujinjiga wega mundu ungi ungikorwo tukienda na wega ukariganirwo wendo ina muthuri ucio waku ugakora mutumia ucio maita maria maingi ni ahikire ethini wake hiko no meciria make ko ni makunuragwo magatwarwo handu ndari thini wake hiko kiu araka ona hanini na ngwirio muthi umutumia ucio wi hau ureciria meciria mau mothe uraka ngorofa ici ati tondu hihi ni wona nyina wa irimu atiga gwake uri athiri akiikara wega na akinyoroka na agithamba wega na agicoka thoko ukeririria maisha mau mahihi ukona tora hinyiririo guku ukona uguthi guikara take kiria ndirenda umenye umuthi ni ati ati uguo we urangengana kuma gwaku uguo niguo single mothers na omarangengana guka gwaku mundu akeuragia ngai ithe wa kama uyu nyonaga ni kondo na chance atuike muthuri wakwa ngai aringe kiama umuthi uyu muthuri atuike ni wakwa ingimumenyerera ta iria ririko ingimuiga maisha mega ni undu wa uria ndite thina wa uciko matha ni undu wa uria nyonete gap ya guikara itari muthuri ni undu wa uria ndana nyararwo na gwitwo ciugo nditu na ari korwo ndona mundu uri ingira hwaini turera na to advice icio namo nimo makoragwo mahoya ma uciko mothers makoragwo makihoya kanya ka haria mundu angithii enyitirire na ari hihi egire muthuri na ari hihi etanio na mundu ucio ona ndagateithio tondu single mothers oko haria andu mekio ni single mothers to ringi na twana twake na niwe twirigagirira uguo muthuri uyo ahoyaga tu o wa company wa kumuhoreragia mwiri wake na wa kumuteithagia advice na kuikara atari na upweko ati handu enda advice and handu enda kaundu ni ari na wakwaranithia nake no we tondu wi thiini wake hiko mau mothe nduonaga na ringi hari uri ni gwakirwo wakiirwo uikaraga gwaku urehagirwo kira kindu gwaku no nduri urakurana uria thihana we meciria maku makuonagia o uria hihi ungietha mbeca uthie kafu uthie kuria uria wonaga wangecia thire agiuka guku na mabeca maingi minds ciaku igaikara igithukaga ukariganirwo kuhoyagira muthuri uyu ithe wa ciana ciaku tareke ngwire umuthi muthuri ucio waku wonaga tarikini ngai angimuhurukia na ndinauga akihuruke niguo ngimenya ngurani ya nduma no theri niki maundu macenjagia na ngapu ire iho igiaga handu hau ndukahota rike kumihuria kaundu kau ndakaria ni undu wa mutumia umwe uraheire rugano rwake to ni arenda gucoka kwa muthuri wake arahe rugano rwake uria rwambiri na ndirona ni ma kumenya gutiambagirira ndirenda uthikiririe mutumia ucio tabia iria ekire ni tondu ni erirete na ngiaria mutiramenya ni mutumia ucio maraikaraga kuria muthuri arutaga wira ndaraga agia kuria na ndagaga kira kindu na ciana ciake ni maikaire wega muthuri ni araruta wira ni maraingiria mbeca wega no an agashuku muthuri wake ena muhiki kiu tu maitisho nicio cia muthinagia na ti undu amunyitite red handed riu mutumia uyu ndarahota gukura na muthuri wake wira uria arutaga tondu he mawira mangi athuri mabatara matura mahuragirwo thimu nyingi ungiaga kumuerewa wega na ahuragirwo ringi nginya ni ahiki ni ukuhingika riu mutumia ucio ri andikiirwo nginya meiti gwake
mutumia ucio akiambia behavior to ni ona thimu ni ahurwo na ni ona ni cikukuhuraga agathie bedroom ki wardrobe ini agakua yiki mureta kidufi aikurukite stairs ni urakiona agoka agakoma gitini meidi uria andikite ri ni arerorera behavior meidi one muiritu arikia thukuru form 4 ne na kana kwao na hidi yo muidi ati ahoyo na muthenya koria na ariko ngai wa he muthuri toyo na niguo nyona e muhoreri na niguo nyonaga e maendere meidi ucio okagira tene na tondu ndathi kuringaringira muthuri uyu akaruga mahaha nja ya murango wake direnda kumuonia ngarama ya mundu urabatara mundu uri erutagira tondu inyu mugaga I mundu ni atunya na muthuri guturi muthuri uyagwo tondu muthuri mundu othe ni mundu mugima no ni ngarama gucamania na mundu ucio na kumwigwatira arate toro wake agokira tene na tondu muthuri wene na ndangithi kumuharasi kana kumuringaringira ingire kuu thiini akarugama hau murango-ini muthuri ucio akihingura akamukora hau na agetua ni hindi akinya akamwira uwi ithe wa ng'ania ngwendaga ũnjĩre breakfast ũmũthĩ ũkwendaga kũrĩa kĩ mũthuri ũcio tondũ ndarĩ na ũru nake akamwĩra thiĩ ũthondekere kĩrĩa ũngĩona no mũirĩtu ũcio tu arendwo chance tu ya kwaranĩria na mũthuri ũyũ tondũ nĩ arona nĩ desperate nĩ arona harĩa araigwo nĩ mũtumia wake mũthuri ũcio agakĩhiũka riko agathondeka matumbĩ gatosti mayai tũindo tũrĩendete mũthenya ũngĩ agaruga tũsausage akadagika ndaigaga mũthuri kamũira mũthuri ekĩre nguo nĩ atwarĩte harĩa dining mũthuri agĩũka akarĩ mũthuri akĩhiũka kũhũra iratũ rangi agĩka tũcuguri twake mũhiki wake mũtumia wa mbũri akomete haa gĩtĩ-inĩ na ndubi ona ndarehumbũria ona ndarona mũthuri arathiĩ ekĩrĩte atĩ mũhiki ũyũ arakĩhiũka nĩ onake na kahora agakĩ okorwo nĩ arenda kĩna akamũnengereria ona guoya mũhiki ũcio akĩamua we mwenyewe kwĩhotanĩra kũndũ kũu tondũ nĩ arona ngabu ya ũrĩa kũrĩ no mũtumia tondũ aratua nĩ agĩire mũthuri rĩ ndarĩ ũndũ aracugurika kwathio nĩguo kĩraga mĩingĩ agĩkinya handũ nginya nĩ arahũrĩra mũthuri ũcio hwainĩ arenda arugĩrwo kĩ na mũthuri agacokia ka message no o ta ũrĩa ndĩmwĩraga mũndũrũme wothe ũngĩenda kũmũhota nĩ kũmuonia wendo na kũmũnyihĩria na kũmũhe gĩtĩo no ndaroraga kĩrathi gĩaku atĩ kana ũthomete nginya ha atĩ kana wĩ mũtumia mũthaka atĩ he handũ hakinyaga hataroragwo maũndũ mau nĩ tondũ rĩa mũico mĩindi ũyũ nĩ akinyire akĩwini mũthuri ũyũ na tondũ gwake ndarona thayũ-rĩ mũtumia athamire ikũrũka agoka gũkoma gĩtĩ-inĩ nginya ciana imũkorage hau nĩho akomagari mũthuri ũyũ agĩkinya handũ akĩnoga nĩ gũkirĩrĩria akĩoya mũhiki ũyũ agĩthiĩ akĩmũiga handũ hangĩ na tondũ ena mbia akĩmũkomborera nyũmba ĩngĩ na akĩmũgũrĩra everything rĩu wa ũrĩa ndĩramwĩra atumia mena thĩna rĩu mũtumia ũcio arokire kũhe rũgano rwa aranjĩra niĩ ndĩrakuo niĩ ndenda ũriũkie kĩriko gĩakwa na rĩu rĩ maũndũ marĩa arenda kũhera rĩ nĩ marĩa menyewe angĩekire mbere rĩu tayarĩ ndĩramwĩria atĩrĩrĩ mũgũgĩikara mũrĩ inyue rĩ tondũ mũthuri nĩ madaragĩkũrega tondũ ũyũ nake ena nda na tayarĩ nĩ aharĩrĩirie kũgĩa mwana akoiga niĩ ndirĩ na thĩna nĩ ũndũ wa marĩa akundĩte mĩeri kadhaa aikarĩte rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ mũtumia wĩ hau rũgano rwene nĩ rũrũngaga rwaku hihi we ũkoo na tũmatharau na mũthuri ũcio waku ngĩaga taimu ya kũmenya nĩ aingĩ mũno marabatara mũthuri na matirĩ na we ngai nĩ akũhete na ũtige kũmũira ũguo hana kana nĩ mahiga ahũraga kwarĩ kana acimbagĩra kwene andũ mũgũnda ta atĩ wĩna ithe wa ciana ciaku ũrĩa ũngĩkũgitĩra ũrĩa ũkũrũgamagĩrĩra na ndũngĩtwo mũmaraya nĩ mũndũ nĩ ũndũ nĩ ũrĩ mũthuri nyuta ciugo icio no rũmie